Neirio cia maketha ma migunda ya aikari ya Kabathi Subukia kaunti-ini ya Nakuru iria ciunganitio niguo citwariro aria magumeirwo ni ng'aragu matũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Nyeri na Laikipia. Tarutha icio ngĩtia andũ 200 kana 100 mwamune maraga no ukona mundu wina wendi wa ngoro ya guteithia ciana cia ndigwa atumia a ndigwa amo mararara matare na irio ni muonete andu makiuraga ni ndu wa kindu gitagwo irigo ukona mundu ni arakua ni ndu wa kindu ya kuria. Hemeno ya beto tauni-ini niguo kuthie na mbere na kwamukira uteithio kuma kuri andu a wendi mwega. Irio ici iria ni cia mithemba ya mbembe, kabici, waru, makondobia agatagati-ini ka irio ingi cia migunda. Na nigetha tuteithĩrĩrie mundu wina thina tondu muteithio wa muthini ni Ngai agwatagia ngwatio. Riu turarogotaga Inikabaz ward haria tuhetwo ni mathukuru 11 na othe gutire thukuru turathire turaga kindu. Koguo tugucokeria muikari wa Kabathi ngatho, tucokerie muciari ngatho, tucokerie wana biashara ngatho, atumia a thoko, aciari aitu othe ni twamacokeria ngatho ni uria makoretwo no nyitaniriri witu. Ungania wa irio icio tabanitio mathukuru-ini, makanitha o undu umwe na andu a wendi mwega igitanyo gutwarirwo aria matari marakinyirwo ni uteithio wa irio cia thirikari. Wakati tulipopata hili jambo tukaweza kuongea na washirika wetu, tukaongea na wachungaji, tukaona ya kwamba ni jambo linafaa. Si ya kwamba eneo hili kuna chakula kingi, lakini watu wametoa kwa moyo katika umaskini wao ili kuweza kuona ya kwamba kuna mtu ama mtoto ambaye hatapoteza maisha kwa sababu ya jambo hili. Wewe hau muciĩ utakinyitie teithio waku haha Kabathi nigukuria na gitio urehe irio ciaku nigetha igicoka kumagara ciumagare ci hamwe. Akenya othe gaka ni kahinda ga kuonania wendo agikorwo wina kanyamu na kana kagwaci ukagana ucio wi hakuhi nawe. Haha ti mubango wa thirikari na ti mubango wa siasa, uyu ni mubango wa mundu na mundu uria ungi, mukenya na mukenya uria ungi. Gukiri ugo muingi wa matura maya uritio thie na mbere kubeana uteithio wa irio nyumu ona kana njithi ni amu ni ukunyita itemi bari kuthara mioyo yare mabatereirio ni ng'aragu. Ngiribotera Inooro TV, Njĩtagwo Masi, Wadia wa Mũrĩithi.